Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ni hakuhi show ya Samido ikorwo ikiharagana kuria UK ni undu wa ndeto ici cikengi one time no tutanaria muno itikira gukorwo gi subscribe na guturn on your notification niguo ndukahitũkagwo ni ndeto citu. Muthenya wa ira thutha wa Samido kuga agukorwo agitwarithia na mbere wira wake wa uini after gukorwo akiumagara kuma guku bururi-ini, his fans marakoretwo makimwira ndakagũagũe wona njia performances ciake kuria UK na akorwo agithie na mbere na gutamuka maundu maya makigie one time. Riu muthe Samido ni akorirwo akiingira kiwanja to begin his performances toria agikoretwo agipromise fans ake muthenya wa ira, but ni hakuhi show yake korwo ikiharagana kuona Kenyans kuria UK mauma hakuhi kugiria Samido athie na mbere na kuhura gita makienda abe atamuke maundu maya makigie one time, na ni kaundu Samido akorirwo agitia ona ndanakorwo agitia tukuga one time kuona akorirwo agigatwarithia uria Gachagua agatwarithagia. Samido ndare wiki maratabania mugithi kana show icio ciake kuria UK marina Joyce Wama na rita riri Samido ndanagũagũa tu kuga tu ati one time makorirwo akiaria miario tere ya Gachagua akiuga harambe ya one time. Samido akionekana kurikira ginyagia makeria na miario ino yake ya one time makeria after transfer iyo yake. Ririkana Samido arakoretwo akihurwo transfer ginyagia kuria Girigiri akorwo akirwa na Bandit ni undu wa mirugamo ino yake ya gisiasa. Tutikiwe kana Samido ni agukorwo agikora hasheke ginyagia makeria wona agicoka guku bururi-ini tondu no ginyagia arigicoka niguo akiinukia Joyce Wama ndikwaria makeria hau. Make sure ni turn on your notification oga subscribe niguo gakorwo ri wa mbere gukinyirwo ni ndeto citu. Tucemanie na wa next one.